Tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka wa 2023, rĩrĩa President William Ruto arugũririe nduthi cia thitima gũkũ bũrũri-inĩ, kwahanire tarĩ hĩndĩ atwarithia a nduthi marĩrwo nĩ riũa rĩa wagĩrĩru. Ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ riũa rĩrĩ rĩcokete kũmacina na makaũra magoti mao. Ũmũthĩ ũyũ nduthi itiragũrĩka kumana na goro wacio na jeshi ti ngenu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Itanya rĩa kũrugũria nduthi cia thitima bũrũri-inĩ rĩarĩ gũbacĩrĩra ũkui wa nduthi na kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhũthia ngarama ya maguta, ũturithia wa nduthi na gũteanĩria nduthi cia maguta iria gũtuĩkaga nĩ ciathũkagia rĩera. No mũbango ũyũ ũcokete gũtũngwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri, amu magoti marĩa marongoreirio kũgathĩkĩrwo aturi a nduthi cia thitima nĩ makũhatĩka thogora wa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene, kuona o thirikari ĩrĩa yamerire nĩ ĩkũmahũthĩria ngarama na nditi ya kũgũra nduthi noyo ĩragathĩkĩra mũbango ũyũ mĩhĩnga gĩko gĩa gũita ũkĩonoria. Thirikari nĩ ĩtũtindĩkĩte mũno tondũ nĩ yongereire magoti mũno, na okorwo nĩ ta nduthi ĩno, nduthi ici cia gũcanji, ũgakora nduthi ĩyo okorwo ta rĩngĩ nĩ yathirĩra mwaki kũndũ ta gũkũ, gũtirĩ na gwa gũcanji, yaani ceceni cia gũcanji ti nyingĩ, arabu still nduthi ĩyo ĩgakorwo ĩna goro mũno. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka, nduthi ĩno nĩyo twerĩte atĩ yoka nĩ ĩgakorwo ĩgĩtũteithia twĩ ta arĩmi anini. President witũ agĩtwĩra atwĩraga atĩrĩrĩ, arehe cia thitima tuoka gũteithĩka, rĩu nĩ kũhinyĩrĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka. Nĩ tũkũhuka tondũ igoti rĩu rĩongererwo nĩ kuga nduthi ici tigũkorwo nacio cia maguta. Rĩendekithia rĩa igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana harĩ nduthi na ngari cia thitima rĩgĩkinyĩra aigithia ona atwarithia a nduthi na mũgagayo arĩa ona matarĩ mahota kũgũra nduthi ici kumana na thogora wacio wa igũrũ. Thirikari nĩ yabatara gũkorwo ĩkĩka grassroots njega, kwarĩra mĩarĩro mĩega, kuga atĩrĩrĩ, foundation ya finance bill ĩngĩkorwo nĩ kuongerereka rĩngĩ gũkĩra ũrĩa kũrĩ thaa ici, ngwĩciria no tũgakiumĩra barabara, tondũ nĩma ti njega, economy nĩ njũru. Gũgĩtuĩka igoti nĩ rĩkuongererwo rĩngĩ, rĩu ningĩ no tuĩke andũ a kũhinyĩrĩka mũno. Finance bill ĩrĩa yarutirwo 2023 nĩ ya zero ratire electric motorcycles. No rĩu finance bill ya mwaka ũyũ 2025, the proposed, nĩ ĩrongerera igoti rĩkarĩruta kuma VAT zero rated rĩgathiĩ VAT exempt. Igoti rĩu rĩrĩa rĩgwĩka kũrĩ bei ya nduthi nĩ atĩ VAT ĩrĩa input VAT ĩrĩa ithuĩ ta manufacturers tũrĩhaga for parts icio tũtingĩ claim VAT ĩyo, koguo ĩyo nĩ ĩkuongerera bei ya nduthi ici. Jeshi ya nduthi matũũra-inĩ ĩrauga rũhonge rũrũ no magũrũ rũraunwo, amu atongoria mamerire kũgacĩrithia ũkui ũyũ, no rĩrĩa maringire rũĩ magĩthengia mũgogo matigakĩre nao. Mũhuko witũ ũhatĩrĩirio rĩu ona ndũrĩ kĩndũ gĩtigaru, kĩrĩa kĩrarĩ kĩnini gĩtigaru kũringana na ũrĩa twerĩirwo gĩothe nĩ magĩrĩte, na tũgakĩona tarĩ kũninwo tũrakĩninwo kana tũrakĩendwo tũcoke mũciĩ gĩcagi, tondũ twerĩirwo maũndũ maingĩ nĩ thirikari no gũtuĩka ĩno nĩ ya andũ arĩa mama mboga na andũ a nduthi, no ithuĩ nĩ mbu rĩu tũrauga. Ĩĩ mũndũ arakora mbara mũciĩ na twĩna kĩmako, he mwanake woragirwo nĩ mũtumia, tũkĩigua oragwo nĩ kũinũka na mbeca nini, na mbeca nini. Rĩu tũgakĩra mwathani agĩtũiguĩre tha ĩ, tũgakĩona kĩndũ kĩnene gĩa gũkĩmainũkĩra nĩgetha ciana citũ igĩthome na andũ aitũ makĩone maũndũ mega. Kũringana na aturi a nduthi, rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ no gũthũka rĩrathũka, gũgĩtuĩka thirikari ĩgũthiĩ na mbere na gũtitikithia aigithia mũrigo wa magoti, nduthi nacio no igũthiĩ na mbere na kwaga kũgũrĩka. Finance bill ĩno yahĩtũka, manufacturers ta ithuĩ tũtikũhota gũ sustain wĩra witũ, tũtikũhota gũ sustain biacara iria tũheaga wĩra gũkũ local, na nginya aruti a wĩra tũtikũhota kũma maintain. Ũguo nĩ kuonania atĩ nduthi harĩa tũrorete nĩ gũkinya handũ ireme, na tondũ ĩngĩiyũrwo mahiga rĩ, no ĩcuririo nyũmba nĩ ũndũ nĩ ĩkorwo ĩna gũkorwo andũ matirona umithio umanĩte na nduthi ĩyo. Ĩyo rĩ, ĩyo ĩna goro mũno, ĩyo nĩ ta kũgũra mũgũnda. Rĩu ũkona kaba njikare na gaka gakwa, ona gakũra ngagerie tondũ spare natuo twĩna goro mũno mũno. Hamwe na iremithia kĩhĩri iria ciũkĩte na nduthi ici, atwarithia no marateta kũhatĩkwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Nĩ matũtindĩkĩte biũ tondũ ona okorwo no ũnyite kondo gaku ũthiĩ harĩa nduka-inĩ, mũtu ũcio tũragũraga ciringi, okorwo nĩ ta mũtu tũragũraga ciringi Ciringi igana, igana wathiĩ mũno igana rĩa gĩbaũ, igana rĩa thate, thaa ici mũtu ũcio ũrorete 200, na ndĩrakwĩra ma ona ũngĩingĩra harĩa nduka-inĩ ũkũgũra mũtu ũcio ciringi 170. Mũtu tũramenyerete kũgũra igana, ũthiĩte mũno igana rĩa gĩbaũ. Twĩ affected mũno na economy. Ũguo economy ĩgĩthũka ithuĩ nĩ ithuĩ yambĩrĩire, tondũ ithuĩ twambagĩrĩra harĩa thĩ, nĩ ithuĩ twĩ thĩ piũ. Ũguo ĩgĩthũka nĩ ithuĩ yambĩrĩire gũthũkĩra, tondũ mbia citũ nĩ nini. Mothe kenda. Ngũgeithia my dear tagwo Grace. Ndũrageithia mamu wao. Oh, mamu wao. Ĩĩ. Ona mamu wao nĩ arerorera TV thaa ici thaa ici. Geithĩka mamu wao, mamu wao cikũgeithĩka. Wa ikũmi cianagia na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Gatagatĩ-inĩ ga ciĩranĩro kĩhĩri cia thirikari, kĩmwe gĩacio kĩarĩ kwagĩrithia ũkui wa nduthi, ũndũ ũrĩa atwarithia a nduthi marauga ndũrĩ wahanĩka nginyagia ũmũthĩ, na o ũrĩa kũratuka na gũgakĩa noguo ũkui ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũritũha. Atwarithia a nduthi rĩu makĩra thirikari ĩke kaũndũ cia Wamarirũ itanarirũka. Ng'ano cia nduthi kuma thitĩnji-inĩ ya Commercial, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.